Nĩtwa marĩtwa makwa njĩtagwo Waciuri kuma wodi ya Mang'u, na kwa ihinda rĩrĩ harĩa tũkinyĩte ngwĩciria Raila akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ya broad based ndamenyaga kana gwĩ kĩndũ kĩrabatarania ta mũng'ethanĩro, no nĩ harakinyire handũ andũ amwe thĩinĩ wa timu ya ODM marambia kuonania he kĩndũ kĩagĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Andũ ta Edwin Sifuna rĩrĩa mararirie nĩguo na Raila mwenyewe arambirie kuona nĩma kwĩna thĩna wĩkuo thirikari-inĩ, no akĩingĩra ndonete ũndũ ta ũcio, na koguo nĩ ũthiũ wa opposition nĩ ũragĩte biũ, tondũ na Gachagua ndaronekaga opposition strong, ndarĩ yatuĩka opposition tarĩ yanakona Raila, no Raila nĩ arĩkie kũ realize maũndũ matarathi wega na he seems to be coming back to his senses, nĩ enda gũcoka thĩinĩ wa opposition. Koguo kwa ihinda rĩrĩ broad based government is already confused. Nĩkĩo raiga Prime Minister wa Finance aimĩte thĩinĩ wa ODM, maũndũ marĩa arauga ũkaigua nayo UDA nĩ maregana namo, Anthony Ruto yumĩrĩtie kuga aca gĩthomo nĩ gĩkũrĩhwo. Koguo rĩu opposition nĩ ĩbatiĩ gũkorwo the governmental check ndĩrĩ ho, na we are yet to know. Njĩtagwo Eric Mũnene kuma itũra rĩa Gatũkũ thĩinĩ wa wadi ya Mang'u, nĩro njugire gĩthagathago gĩkĩ gĩkuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tuge hena thĩna wĩho kuma rĩrĩa Raila Odinga aingĩrire thĩinĩ wa thirikari, tondũ nĩ andũ arĩa monanagia ndarĩ ara decide msimamo wake wa kuonania mwena kana mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ tuonete mathĩna maingĩ makoretwo mekuo thĩinĩ wa Kenya, na nginya tũkarigirate ana kaba rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akoragwo thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, tondũ nĩ ahotaga gũtetera mũingĩ na andũ magakorwo magĩteithĩka. No thaa ici no tugire mũng'ethanĩro ũrĩa wĩkuo mũnene mũno, no tugire nĩ raia against the thirikari, tondũ wa rĩrĩ nĩ mũkoretwo mũkĩona maũndũ marĩa makoretwo mekuo ma Gen Zs makĩgeria ku correct thirikari kũruta wĩra ũrĩa warutagwo nĩ mũng'ethanĩro, no tugire andũ acio makanyita backup njega no mahote gũteithĩrĩria bũrũri na kũmĩtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No kwa kahinda gaka no njokeirie Mheshimiwa Rigathi Gachagua ngatho nĩ gũkorwo nĩ arahingũra andũ maitho akamonia njĩra ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgerera na tũgĩcenjia thirikari itũ nĩguo andũ marutĩrwo wĩra ũrĩa magĩrĩire, nĩguo ũikare gũtarĩ na maũndũ maya tũkoretwo tũkĩona thĩinĩ wa Kenya. Mũng'ethanĩro thaa ici Raila ndarĩ mwena wa mũng'ethanĩro tondũ nĩ ameririo nĩ thirikari, tondũ Raila nĩ mũndũ wa gũikio mũhuko, wambere nĩ aikirio mũhuko, no rĩu mwena ũrĩa tũrona wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũngĩtũteithia nĩ mwena wa Rigathi wa Gachagua. No njuge mũng'ethanĩro ũrĩa tuoĩ nĩ wambire ũkĩhurio nĩ thirikari, ũrĩa warutaga thirikari mahĩtia o rĩrĩa nayo ĩhĩtĩtie, tũgĩkĩaga ũndũ ũngĩtũtetera na tũkĩaga support. Thaa ici no tuge mũng'ethanĩro ũrĩa twĩrĩga kuona nĩ anake aya maretwo Gen Z nĩo marageria kũruta thirikari mahĩtia, o rĩrĩa nao marĩa maruta thirikari mahĩtia nao magakorwo na njĩra ya thirikari ĩramarĩria na njĩra ya karĩ mbara, tondũ nake rĩu Raila nake nĩ aingĩrire mwena ũrĩa ningĩ mũng'ethanĩro ũrĩa tũronaga wa Gachagua na timu yake naguo nĩ wambia gũtharĩkĩrwo. So thaa ici gũtirĩ tuge atĩ thirikari ĩna mũng'ethanĩro, na no tũkĩũrie akĩrĩa makĩna hinya harĩa mbere magerie gũtindĩka thirikari, matũthikĩrĩrie mamenye ũrĩa anake marenda, ũrĩa bũrũri ũrenda, bũrũri wothe, na magerie gũtũteithia tũkĩone mawĩra na tũkĩone handũ mũndũ arĩrokaga akĩona kanyamũ angĩkĩrĩa na kanyamũ, tondũ mũtũrĩre nĩ mũritũ.